Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show njitagwo Sadi Muigai. Wanyona ndina mugeni happy really ukumuona nena rugano okana ruo kogo wikare hau mitambo-ini na ugitikire go subscribe. Tikira gutwandikira comment. Itikira guturia ciuria ni tugucokia ciuria. Yes, ikara hau mitambo-ini. Karibuni sana. Margaret. My name. Karibu sana. Thank you so much. Wako kwamiriria show. Yes. Genete ni gukuona. That's good. Ako kau. Kana ugukandigira guku. Aria wega ngunia thito. Acwire kau, dia kana gutiga guku. Wow, ona gacwire. You're looking good. Thank you. Ruri ndukeithia ndaumirĩria show. Yes. Tukumenye ni Margaret wow. Mwiroreri wa umiriria show. My name is Margaret Wanjiru wa Diho. Kana Mrs. Kamweru. And ni ndoka guku ni gutucie nawe one or two things and ndake na Sadi ni ku niarika and could introduce to your big family. I know this is a very big family and I thank God that I'm becoming a part of your family. Wow. Kuma hago dina bere I know nitukomenya na makeria ndaya mwikega. Yeah, Margaret waciarĩirwo kũ? Warereirwo kũ? Gĩthomo gĩaku kĩahanaga atĩa? Rũgendo rwaku rwa rũgano rũrũ rĩ? Kwambia. Ni karugano rwakwa ni kanini by the way. Karugano rwakwa ti karaihu. Tondũ nderetwo ndi mwana wa gatatu, ni njiarirwo kũrĩa Kabete. Kũrĩtwo King'ero, nĩkuo ndaciarĩirwo. Ndi third born. With a stable family, beautiful family, mami na baba. Ni mami na baba mati marũa by the way. Ũrĩa andũ ciagwo atĩ mathogothanio family. My parents were perfect. Wow. And I say seriously they were perfect, good couple. And githomera cukuru just around there. Then gihituka na tigwitua gihituka fiu. Kuhituka. Ndarĩkia class 8. Twĩkie class 8. Ngĩthiĩ Kĩrangare High School. Kĩrangare hĩndĩ yarĩ ya boys, yarĩ ya girls. Nĩ marĩ na girls tondũ thaa ici Kĩrangare nĩ ya boys. Andũ a thikũ ici rĩ no manjũrie Kĩrangare High School ni ya boys peke yake. Aca hĩndĩ ĩyo twakorwo na girls, although you were 5 girls per class. That means niĩ thomete na boys. Okay. Yes. And now from there, after Kokirikia, then I went to college. My life became, I'm a fast broomer. I was a fast broomer. Okay. My things were working chop, because I came from 17. So after Kurikia from 4, college straight, at 19, there was a permanent city hall. Hey. Yes. 19, earning yes, earning a salary at 19. Now, my summer is mega. In the meantime, how what after 19? After that, that was 19. Around 21. They were happy. See, Nairobi. Uno Kenya na 19. They Nairobi. Yes. The city center. Dona. Uno Kenya to the city center. Yes. And life was good. Story that na best. Anyway, ona twetu besa tunini re. Ba hede oni besa nyingi tauti na tuki na responsibilities. Na fafa tutia ina responsibilities ya shinate ya shiruda vitu. Okay. Asa ibi utimudorete ori oge. Then from there at 21 I got married. In my high school sweetheart. Kogo wadeko 19. Yes. Kogo wadi 20. 21. Yes. Dahikana dagia mwana. So I got my daughter when I was 21. Now life became something else, but the very first few months, mwaka wa bena wa keri was each up and down. Because my Muthuri wakwa ari abusive, ni andu amahuraga andu. Good mudo kuhura. Na uri kiria kiari kimahitie nati ona njohi ndanyuaga. Na da ari wa marika makogo, we had like 3 years difference, but he was very abusive. Na uri hinde mudo ati akihura bara ile itari onekana. Na actually sina nguo ciakwa tondu turarania ati ni ndagura nguo itamwirite. Yeah, na nguo cia gicina. Acina ri na kihura ngiinuka. Ndainuka ri. Baba ke jirani odi ndahura nyuko. So ndikona kitumi gikatia akuhure. So after that relationship was gone, but unfortunately this relationship left me very bitter. Na ndake ni muno ni ndaimba kwa Muthuri wakwa.
muno kuje ndathakari ndi ndikure kabisha kaudani mayundi kena ni ni riri to ndigwa he kindu ndohorirwo I was like somebody who was tired and I didn't know but the daumire ogwo ndu ndakenire we riu tugithie tukiharibu Nairobi gatagati we painted Nairobi red but now on revenge mission. Yeah, that is where now my story starts. Yeah, really, because I came back to the Udeika on revenge mission that near dikadate modo na tiko date modo dikenda kwa na modo serious na dikahikyo ni modo rege. So I confessed with my mouth that ni dikahikyo ni modo but no the other way out. Ni twari a happy way. Aiwe Jolia kira kihigure keru they damenyaga and I used to have a squad. No they chatty. You say imagine ge convince ya do ni kira kihiguretwo indi ni to promote rowa. Ero wana mogithi au ni damenya weekend dakona schedule yake ya moli mugima kula weekend. Now let me go back a little bit back. Haha gyoka kuma kwa Muthuri wakwa ri ni ndandika house girl wa mu Tanzania na twigatwa ithueri okay they got on ni mwana wakwa nda twagicoka mucie gwitu mucie gwitu is a big family we have it's a big house so twalitwa absorb back to my room was still there they are occupied on modo so I went back to the main house. No, about sikiri hawi. Ndina mwitu wa wira na itoinuka nake. She's Tanzanian. Haya, happy. Na ule happy turaria na hindi yo na athuri ne. Gwenda kumenya. No niki tondu ule the kind of money that the kind of lifestyle direnda ri guti mwana kiwe na bisa icio. Ningi secondly ndina mundu wa kuhikia. Na ni dia confess giga duka ni dikwenda kuhikio ni mundu. Ona ugituka gutuka serious na ni ri hapana ona in fact the day akwira if you go out with you today tomorrow you find me somewhere else tukatiro kujira. And why am I giving this story he na garugano ro niguo riri nyumiririe kana njira mundu ungi the mistakes that you do out of bitterness. Yeah. The things that you confess to no arakari ni mundu umwe no aritumaga aya ngiothe nio mari maherekaga na in the meantime ona ye mwenye ukahereka nona ukaboke igire irima ria riri ria ciugo tondu irima ria ciugo ndacokie kutwira munene mundu kuko ciugo ici ile digite dikahika na dikenda gwikondo na mundu. Now ni twakikara ugu na twari happy na maisha mathi na be tugiciria ati maisha no mega. And at some point I got a visa to go to UK. City Hall. I worked in City Hall for 9 years. Okay. After 9 years, my life has been really, my star shone very early. Nidi dasokera sukuru. Ona in fact my brother ebere yakwari asokeri na gimhuituka. So I'm a fast mover. Fast learner. Fast learner na fast mover. Kugo hedino daddy City Hall. Daddy realize adoria mena likaria mamire mari City Hall. Na ni dio don't make it meikire. So even if I stay here, I don't see what gwekira. So I started looking for a way out, for greener pastures. So I left for UK. UK, kurutawira like a good girl. Life in UK it's a bit different. To do to miniskirt, high heels, na ke. Kula tuka trainers need to see raba oditawira na jini. Gotire iyo. No, we ramenyere to ikara ke maisha mega. But anyway, I didn't have any problem to adapt. But unfortunately, I think that is where my problem started. Unfortunately, I was deported. Why? Yes. Daddy poto to the pasture. Yeah. Because nedagaria ko apply for a visa. No, to visa, asylum. Just apply asylum. Nigo gemaro because I wanted to know to own a car. Daddy te kwa hede kware sama gikinya kware sama. Kugwari winter ndaigure he muno na giugani same winter gidika groitari gari. Unfortunately doge apply ugimenya dige
gikaita maratathi nigo ndigakege ndiganake nyitwo varavara na ndi maratathi. So I had to seek asylum. Unfortunately my asylum ndiathire through. So I stayed in UK for only 3 years. 3 years? Yes. Nini ucio ndege. Hindi okaire tugakwa riu akaria ngeire ndi kuria ri ni kanene ona ke boarding guku riu ni gatwarirwo boarding guku to ndikina mbeca hindi yo. So life is good. And also ni ndĩ UK ndakenire nyingĩ mũno. Ni ndĩ ndakenire wega. Ni ndakenire. Kura gutire ingi. Life is good. But indo ciakwa ndastirie ku nginya ngari ciakwa ndastirie ku si parking. No, but I was able to get some money that was in the account. He mundu wa ndamwirire athiandutire. So whatever. Utatiga ndakora anyway. Now, ni ndacoka Kenya. Ndacoka Kenya ri ni ndoka ndambia kuruta biashara. Now of course my life went on. Na ya kuria happy na we Sadi kegwire. Wacoka Kenya ri ni ta muturire wa bia ringi. Yeah, you they go kudari mwandike. But now when ndacoka guku ri ndacoka biashara. Now surprisingly all the businesses I did they were doing well. I did quite some few. I did maira maigi. Na siro twakiria happy. Nie Sadi njiraga andu nie ni andu atwathiaga out Friday. Ukagera oguo mugakorwo muguthiaga Naikuru. Mwakinya Naikuru mwecia muingire mukaimana guku by Monday rocini mukaimana guku ati bypass ya Nanyuki muthirukite njira yo yothe gitumi niki kuria gwatuka niguo kwari muci watukira kone Naikuru Eldoret Naivasha. Yes why we used to live a carefree life. But what I know is that the hand of God was still with me. Shadi kegwire in all this day ni didarwara na no etiku ati no twari muthigu actually no he mundu kiuge haha riu ndari muthigu muno ni twari orufiu kido yani ri tondu twina dina bitterness kugo ri Ngai ake ni protect diarwaride ni dideka accident ati ro tuguthiruka go ngari na ya guthana ona kuguthana uguo ni didara cero tutitwanyitwo ate muguthiruka go tuko mwanyitwo tuko ni utitwanyitwo ndiho na kana gothikira ni kuro mukurwagwo. Do you know why I know today? Even when I did not know God still loved me. God protected me. Na ujoria atiriri kutonya mbirie kuma primary na high school na college na wira na guthina gucoka ri Ngai hau mutoini wakwa ni ndahuti handu na Ngai wa handu atingi di church ona church sasa twari kihinda twari kia kuina youth ri no youth ACK church ni mari group ya youth leo kuba hede okuba after form 4 leo ni kaleta utiko nayo ringi. Life became so busy for the church. Sadly unyi mugithi kanithari utiko twaceria kwa tukuria mutwe wa gushusha hangover riu that was our life. And it was not for 1 year, not for 2 years. It went for years and years and years. Now that's okay. From UK ri ni ndoka ndambia biashara ndeka wira wa car wash uria wacikire wega fiu. Now hindi ori my mwire tu utokie nake kuma muciiri kuma kuria ndahikite ri riu eventually atwikire my sister in law tondu okira kihikio ni my brother. Nigwa okahikio ni my brother ri niwe wani manajagira wira wa car wash nda twaina wira munene piu twatwigite car wash kuria upper hill. Hindo ni hindi andu ma decide ko move from the city ma obviously mathi kuria upper hill kunu ko ndaina wira. It was a big business. Unfortunately, because I did not know God. Now let me tell you, Shadi, in every business, on a wira waku, no kigongona kira kigutwarithagia. Ni hari uria wikaga ni wira uthie kiatia. Me I didn't know. Me I was going with the flow because menyete gwika maundu easily. Kugori at some point today ni go realize gatiriri tondu at some point ni abirie gwikana ideas yakwa no ikana idea mucio mwitu wakwa wa wira no ikana idea yakwa ru ni my sister in law aikana idea yakwa na ATM yakwa
Njoria niki. Why? Ona ndiwe. Ona muthe ndiwe. Karana cio. Siko safe. Siko safe. Ate ndikarutage mbeca. Control. Ito wariri. Mind control and manipulation. Nona. Tondu ri wiro actually ni wake no twarithagia in the spiritual realm. Tondu ni ndi kigongona. Exactly, ni ndi kigongona we ni wikatia. Ruri at some point twakinyire na tukire mano nake wira wise. Na niathi na ngimufuta. No niathire akira mami witu. Akimwira wiro cio wa antishiro nduguthi na mbere. Ndaohe mieri iri. Agite ndaohe mieri 3 othire. Na true to her word. Ti wake. Uri, botige gwire. True to her word. Wiro cio after 2 months tukihingirwo o hato ikari twakite ithui hara twakirwo car wash. Tukirwo twikwene. Acio giothe maruta biacara kuma mariega ithui twikwene after 2 months. Twahingire wira uguo. Twahingire wira ngari pakite kuria barabara kuria jasi twesietire tucithambie. And that was that. No and notice. No, uti I notice. Dia guthaka na andu aya marutaga magongona. No igua. Haya. Hede yori ni nginyirie in my 30s riu. Riu nyambirie riri kunoga. Ndake be happy day wa 21 please. If no 24. No. Ndabite to limite kuria day 24. Riu ni ndwite happy. Now let me tell you, ndukana henyo ni men. The lifespan ya mutumia na ya mudrume itihanaine. Mudrume no athiruke nginya miaka 50. No mutumia after 30, 35 ni burn out. Ona 60 gukihikaria 65. Yes. So at some point I burnt out. Or burnt. Ni burnt ni give I want to settle. But unfortunately, they are settled now. Gutiri, why? Everybody ogia wa interest na niri. Ni mahikanirie othe. Nona. Na ule ni heki ocigo ndaigire ndikahika. Yes. Nona. There's power in the tongue. Exactly. Na ule andu majweni ni chirwa happy. Ni de na school ya iretu. Omothe I look at my life today because me I can mobilize people to do something. It's the same anointing. Muda hodaga on the other side. Ya ku mobilize andu ndamenya kuria kigoco kirainwo. Na mogoka nyothe. As long as ni ndikuo everybody is there. Nona. Na waguka we ukahana ta watu ka condemned nginya uka feel guilty that nduokire ni watu ku hype out yo. Nona. It is the same anointing that converts. Unira kwa wakuruta ndu kwa ngai matho kwa ngoma. Oguo logo wiro ya ruta munene tha iso acokia ndu kumba kwa ngoma tu kwa ngai. Nona, because it's the same anointing. Now, ni ndathie ndaband. Rugira mwathani rifafa rutondu we. One thing how do gwenda kukuga ni ngai ni anyendete muno na ni ajiguaga. Tondu anything that I have prayed like you are serious. God, I would find that God has answered my prayer. Tondu nderi muthani atiriri mwathani uhe kana na uhe kahe. Hindio my daughter ni agimarire on athie Eroreto Rimuru. She's an girl. She's a beautiful girl. Yeah. Luri ajira ndama tuthie kurakaja mami I don't go for funerals and weddings garigwo gai kumari mwana kwa gimarire ati have funerals and weddings. Yeah. Luri that go almost day ka ndi muthuri ene no gyo ni sera riri na mwana kuja turaga boarding ndukariga ni mwana turaga boarding nikihota kwerera to mwana boarding gira muthanya tiriri uhe kana uhe kahe na uhe muthuri we na mbeca uri okuhota kurera kana gaka for like 2 years he called it down maundu mama gukia mwana na kina true to my prayer God brought me a man. He was a good man. Ni twatigana na wesha ni ndigocabugia ti ndwari mwega. He was a good man, especially those who wahete bia ngaigania muthuri cia hete mbeca ngaigania oroigania mbeca gera gotagirwo ndiko sawa gitumi niki kile kitu kuko nyumba ni sisi ndana bikura ntonyerete ko ya nyama muno ungenda ko ni trick wejitira nyama. Even my husband knows today that ni ndaka tuina kanyama. Tena thitha bari ni muno witirwo nyama. Seriously, but riu ndakinyire handu ngitwika stable that kire the dead akinyumba. Yeah. Either those drinks they are in the house. Everything that I require is in the house. Then after some time
ngĩkĩmenya ndĩna nda. Mũndũ nĩ mwahikania. Muthuri wene. Oh. Ai bwana, ni anaka tutiwira tũngĩrutana. Metagwo kĩhiga. Tondũ I want fast life. Yeah. Rĩu kũnjĩria I mean my now are 30s. Nikuje tumalizane na ukona do. Ni waikara mũno ngakũria kai utarire to muci. Kiutarainoka. Exactly. I was just tired with men, but it nĩ ndwarĩ nĩ bitterness ya ndĩmĩte na kũria. Ndenda kwĩrĩhĩria. Haya nĩ tuoka na ngĩgĩa mwana na ngĩhiũhĩrio wega. Niĩ ndarĩ kilo I was 101 kgs. 101 kgs. Nĩ kũrĩa njahĩ ngaigania wega. And life was good. Life was superb. Airĩtua wĩra indo ciothe kĩrĩa ndĩrenda indo ciothe I had it. Mũndũ nĩ arĩha nyũmba wega kana kaitho ndũrĩ wĩra. Ndiwe ndingĩruta wĩra. Ndingĩruta wĩra ndĩkĩra mũthuri na mbeca. Acio makoragwo kũ? We mwathani aheanaga ũngĩhoya. But at times it's not always good. But eventually, let me tell you now, where the rubber met the road. Ni hĩndĩ nayo ndĩreka ũguo wothe rĩ. Ona hĩndĩ ndĩracaria arata gũthiĩ out rĩ. There is a voice that speaks to me. No ndĩrenda go pay attention to this voice. Because ũngĩona andũ aingĩ metaga ati we are very social. They are hiding themselves from a voice. Mũndũ to ndaenda gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga rĩ. Rĩu ngwenda gũtira kũrĩa arata, ngĩmagũragĩra ranji, ngĩmagũragĩra out, ngĩmatwaraga out. Na of course ũrĩa ndĩradate nĩ kana friends ciake na nikagucia Sadi ngathi ngamuintroduce tondũ ndũraga niĩ na umati. Nĩ kwĩhitha kwa wĩhithĩte kũu. Na reke ngũre hĩndĩ ĩrĩa Ngai enda gũgwĩta, agwĩtaga by fire by force. Toka. Reke ngwĩre. Mwana wakinya nĩ akinya mĩaka 2 ũrĩa ndahoete. Ati Ngai uhe mũndũ baby boy nayo anyitĩrĩre mĩaka 2 itanacokia back. Let me tell you, after exactly 2 years the guy took a walk. How now? No, in the first place unihorerire we tondũ ndina kana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndenda kwambia biacara ndĩgo nĩtangwenda kwambia business nĩndaheo mbeca nyambie salon. Tondũ mbere ndakorete ndina salon. Ngimwĩra ahe mbeca tondũ nĩngwenda kũruta wĩra wa salon. Kuo nĩaheire. Niĩ ndirikanaga anengire 100 rĩmwe ũguo na twari National Bank area ya Harambee Avenue. Athire ũguo na niĩ ngĩthiĩ ũguo. Ngwĩcia hau no twatũranĩirwo nake. Rĩu rĩ nĩndathiĩ niĩ na ndambia salon no ndĩrambie kwĩrĩha. Na rĩu rĩ nyũmba ĩrĩa tũikaraga we are living in a very expensive house. Koguo rĩ ndĩna mũitu wa wĩra ndĩna nyũmba na nĩ ndaga allowance ĩrĩa heaga tondũ nĩaheaga allowance ya monthly allowance. No negateci I give you 100k. Yes. I think amenyire. Njorithia rĩu. Ngwĩcia amenyire ithe wenda biacara na wenda kwĩtua Chukwado. Akĩhera kahora. No tigũthiĩ athiĩ to mũtinahĩtania. Kuo nĩ mwari na thimũ rĩmwe na rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa enda no ndaroka. Tatene. Agĩtiga kũrĩha nyũmba. Aya. Na hĩndĩ ĩyo ndĩna salon. Ndina mũitu wa wĩra. Kairĩtu gako karĩkia high school. Rĩu kenda gũthiĩ university tũbini twambie gũpaĩra. Gwĩka atĩa rĩu? Gũkomba. Kũmenya ũrĩa gwĩka rĩu. Nĩ gũkomba. Shedi mambo fit na to ndarĩkĩo ndĩ mũirĩtu wa class niĩ bagi ĩrĩa njerũ wenda kũmenya bagi njerũ unkuja kwangu nĩ ndakona bagi ĩrĩa latest. Na kĩratũ kĩa latest I used to wear very high heels. Worry for me to be able to maintain that lifestyle. Shadi sasa fiti mambo kiki maundu maingi. Ngabira ngiri 50. Ngakĩrĩha nyũmba, ngakĩrĩha nyũmba, ngeka atia. Na because I'm still living a lie over my life. Tondũ ndĩrenda kũikara maica marĩa ma kĩrathi. Koguo no ndĩrathiĩ out kana no tũrarĩa wega, no ndĩrenda kwĩhumba wega, no ndĩrenda gwĩka atia. Na ona salon ndĩrarehe mbeca na mũthee ndaroka ndaratũma mbeca. Let me tell you. Rĩu we ndaraga gũtũma nĩkĩ nĩrĩ ona ndekuga ndagoka rĩmwe ndekura thimũ after some time akoya nĩ ndaigua nĩ sawa athire tene no ndiũĩ. In fact by the time nĩ ũrealize mũndũ nĩ athire rĩ nĩ nyũmba yambia gũpile na denial thikĩrĩria
ona nĩ nyũmba yambia gũpile tondũ rĩu niĩ nĩ ndatwĩkire busy na ngĩ settle down tondũ ndĩ na kana kanini na nyita koguo rĩ by the time realizete mũndũ wa ndokaga rĩ nĩ rent nĩ wambia gwĩtwo nĩ agent no ithuĩ tũikara mĩeri 3 tũtarĩhĩte twacoka tũkarĩhe 5 koguo agent ndaira problem na niĩ ona iko itarĩhĩte mĩeri ĩrĩ rĩ no sawa no tũgĩka atĩa no tũkũrĩha mĩeri 3 ĩgĩthira haya nyumba rĩu rĩ na ya salon no ĩrapaera haya na rĩu rĩ mũirĩtu wa wĩra nake nĩenda mbeca haya kakũrambia atĩa mwana ũyũ 2 years na mĩeri nĩ agũthiĩ cukuru let me tell you niĩ ndakomba mbeca nginya nona andũ arĩa kwari na tũkambuni tũngĩ njĩtĩtaga some companies from hell financial companies from hell iria mokaga makangage indo ciaku ihana atĩa fixed assets makandĩka makwa tũkũhe ngiri 50 kana 70 kaheo ũrĩhe within a month or 2 let me tell you kate mũgũrũko tondũ rĩ nĩguo hote gũcekio indo ici ciakwa rĩ rĩu ningĩ gakomba ũrĩa gakomba Peter ngoka ngũcokeria ciangu 50 igatigara ingĩ 50 nona no gĩthiaga ũgĩothi kĩu gĩthiaga gũgĩkalok haya in the meantime rĩ ndĩna group ndambĩtie ya atumia ya Kenya Women KWFT yes let me tell you hĩndĩ ndiakire mbeca tindera ogo wewe ndwĩna mbeca ndakwĩra atĩ tondũ nĩ ndaitia lady nĩ ndambĩtie ogo ndwĩna mbeca ndakwĩra shendi ndĩona wĩna nĩwenda cameras so ũka kĩama nĩ ũkũhe ngiri 5 ũke mĩeri ĩrĩ mweri wa gatatũ rĩ nĩ ũkareherwo ngiri 50 twambĩrĩria na ngiri 50 ogo savings ni 5k no nĩ ngũkũhe nĩ ndia problem no ũkũhe Dikeria no nĩ ũkanjokeria waheo kĩrĩa rĩ waheo rũni rwaku nĩ ũkanjokeria na tũgĩthiĩ wega life was good na kĩna tũkĩrĩhanga no kĩama kĩu no kĩo kĩandahire ndĩnjiarĩ ndĩ wa oro ũguo by the way nĩ tũraga ona ndakũmenya kana nĩ tũraga let me tell you ũrĩ watahwo meko ngĩmoria Ngai mwana wako nĩ cukuru arauma mwana hĩndĩ ĩyo gaka nĩkaingĩrie mbĩmbĩ kana mwana wakwa Ngai nĩ ndaima cukuru Ngai mahei kĩrĩa ndigei naĩ kameko tu matingĩotigĩra Faforia nĩ akũrĩha school fees kana Faforia ona ndoyaga thimũ ciakwa tikana nĩ kũrĩha school fees ona nĩ broko ĩyo nda broko no nĩrĩraga no ndekuoya na niĩ ona ndoi kũrĩa ikaraga tamba ũnjũrie ndioĩ no kĩmũndũ ona gũgũgĩa kumĩrĩra tũgũcemania Nairobi ndũkũshughulika itakina wĩra wa mũndũ ona mwe no but I didn't know anything happens me Muthuri wakwa iturite kiria on the first lane niĩ ndioĩ rĩu ũkauga niĩ let me tell you Sadi niĩ ndioĩ atĩ nĩ kwĩhaga ndiĩ ndehĩrwo mbere ĩyo niĩ ndiehĩirwo nĩ ndatiganaga by the way niĩ ndiratigwo no atigwo rĩu in fact ngĩoria wĩna dalili atĩ twĩna thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ ũkũhara kũndiga ngũtiga ũtanandiga niĩ ndindetiga heartbreak ya mũndũ ũngĩ niĩ ndindarĩrio nĩ mũndũ rĩu haha hatirĩ na dalili but atĩrĩrĩ ndakwĩra ona thiĩ ona kana gĩtuĩte ithe kahĩ gĩtuĩte ithe ngĩrĩ good girl I'm a very good girl by the way kwati nĩ ũgũthiĩ uge atĩrĩ mwana nĩ anema yo baba wanyu rĩ aikaraga na gũkũ no njũ ikaraga kũ okay nona it's ignorance on my side nona tondũ ndĩkuo twĩ nawe no ũtirĩ nawe mũno we niĩ ndikuohaga by the way nona na surprise niĩ ona mũtumia wake ndamũria etagwo atĩa rĩtwa rĩake we'll never discuss your mwena ũrĩa ũngĩ ĩkorwo moyaga nginya tũnamba twa wife I don't in case of anything do you know niĩ ndingĩũria mũndũ ona mĩaka ĩyo ndatũrire asa I'm comfortable kũja ndiakwenda mũno ũngiuka mũthuri ũcio ũgainũka I want to be alone nĩ resentment ya men nafuri ndathiĩte ngĩkandeika ngona like I can do it on my own ndi problem ya wika maũndeika I've now things were working niĩ ndi ndakwama handũ asa warega ndĩna njĩra ĩngĩ I have a way out gĩgĩtama gĩkĩrok kĩrĩ kĩa lock ũguo hĩndĩ ĩyo ndirĩ ona teni nĩ wageria gũkomba ũyũ ũgacokerio ũrĩa na wathiĩ kwa KW wagĩtahwo au nĩho tuma kwanza niĩ ndatahwo nĩ andũ a Kenya Women na hĩndĩ ĩyo ndatahwo rĩ
to kambuni tũngĩ-rĩ tuothe tuothe twauga mbu tuothe thimũ yakwa ũyũ akĩrĩkia ũngĩ akahũra ngatara he ingĩ citagwo ngatara atarĩ cia thutha ũyũ citarĩ cia thutha ũyũ tara nyumũkĩre he ũtararĩ nĩ nyumbĩte maũndũ ma mathirĩ niĩ Sadi Hajikete niĩ ndithirĩ wa mũndũ niĩ njikaga maica makwa. If I cannot be able to afford this dress, I don't buy. Yes. I wear what that which I can afford. Tondũ nĩnjũĩ maica marĩa atumia maraikara makwĩrania atĩ like you are okay. Wona ndekĩra gacuĩrĩ kega-rĩ wenda wĩkĩre gacuĩrĩ ta kau na ndũĩ kũrĩa ndutĩte mbia ciakwa. Nĩwona? Now nĩ ndakinyire handũ a lady who was my friend nĩ ngĩmwĩra niĩ harĩa nginyĩte-rĩ niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ wĩkire atĩa like nĩ ũrokire. I mean ndĩna mathĩna maingĩ biũ tondũ ndĩrĩkia gũcia nake tondũ tũrutaga wĩra nake City Hall. Twacoka tũkũranwo nĩguo mũndũ wathiĩ njĩra ciake onake akaresign City Hall. But we had met thikũ ici cia haha gatagatĩ-inĩ when twacia ũguo. She's a Kalenjin. And I told this lady what I'm going through. Ona mũthuri wakwa ndarĩ kuo akĩguo ndatahirwo nakĩ. Haya watahwo-rĩ gũtirĩ nginya TV rĩu. Mũirĩtu wa wĩra ekuo ndangĩikara uga nginya mũirĩtu wa wĩra gũtirĩ. Na rĩu niĩ Sadi mĩaka yothe niĩ ndindahũra nguo ndakorera mĩkĩra ndoci na ici cia tips rĩu gũkĩhũra rĩu nĩ kũhũra nguo kana gũkua nginya mwana mũgongo na niĩ ngĩtwara mwana clinic ndindakua mwana mũgongo okorwo gũtirĩ ngari ya kũmũtwara kabanjĩtie kahaya ĩndĩ gũtiarĩ Uber twathiĩ na kahaya wĩtie kahaya ya thikũ igĩrĩ tondũ mwana nĩagathiĩ thibitarĩ Monday kana Tuesday. But eventually you are living a lie. You are living all this life with somebody else's money. Fake life. Yes. Hĩndĩ ya mũndũ ũcio awithdraw ũguo-rĩ ũgũthaga thĩ getana. That is what happened to me. Rĩu-rĩ ngaitana gũtha thĩ-rĩ ndĩracemania na Eunice. Hĩndĩ ĩyo rĩ ndoka taũni rĩu tajua saluni yeku. Saluni ĩhingirwo nayo. Ndate kila kitu. Ĩhingirwo gũkĩrĩhaga na. Yes. Ndateire indo ciothe ciaku tondũ ndathondekete I'm not a salonist. No ndathondekete workstations. It was a big room gathondeka workstation and mũndũ akombore. Nona indo iria ciakwa ciothe ciarĩ kũu ciothe igitha. It was a very beautiful salon. Eventually ũthiĩ wĩra ndĩna mwana rĩu mũndũ ũcio acemete nake mwana wakwa e hai rĩu atiga ndĩ baby rĩu rĩmwe mĩciari mũndũ mwe play ũge play. That is what happened. Yes. Na gũkũ guothe-rĩ niĩ ndĩrĩ o sawa niĩ I mean nĩ ndakinya handũ nĩ ndakinya mũico no face wise-rĩ ndĩrĩ o sawa tondũ kĩna nguo ciwo ndirona kĩ andũ matiramenya nyũmba ĩyo ĩkatĩa kũrathiĩ rĩu arĩa mekĩrĩ broti-rĩ nĩ mona indo nĩ ciathiĩ na agent etwo oka tondũ cia gũthama ndagĩthama na igũo ndina rent kuo na ndĩrauma no hama no rĩo kuo ithe tiguo agent yo kadakimiraca ndiramĩte nĩ gũtahwo ndatahwo na still arĩ mũndũ mwega ndanyita ciona hĩndĩ ĩyo no ndũrĩ na aria cia gũkũ ũraikara ndĩhire na kĩ ũmenyaga taki aca hihi ndĩ na aria ndĩhire kĩ ndĩhire na kĩ ndũrĩ ndĩ aria cia mĩeri ĩtandatũ na kĩrĩa ndakirwo nĩ kĩ na itandatũ na itanda ciake cia goro ujahama na itanda ciake cia goro ndati itanda peke yake niĩ ngomuthi ikisona na auctioneer ndĩmũhagira haraihu ni andũ they are heartless makwĩrĩgie maigua carpet hakuhĩ makue curtain kila kitu in the house mwana akiuma cukuru akorie ga stove. Mami, our seats. What are they? Okay, go to Monya Kirahura go. Get the problem, but they did go. The Monya Kirahura he was only 3. No. Anyway, but I met Eunice, this lady. Gimatire ni madina Maria Dinamo. Uagithikiriria akija wacha magini kuambia. Unaona hiyo mashida uko nayo? Todi mo Kalenjin. Hiyo mashida uko nayo. Mimi nasikianga watu wakienda huko Vincennes Prayer House. Huko wanasaidikanga. Leo hauthi ndaregete. Akije na mathia rucio Saturday. Na mathiaga tene. Leo ri tondu me high Lavington. Leo ndi na choice. Leo ni guthie Vincennes Prayer House ni wa Catholics. But they are these now charismatic Catholics.
Koguo tene na kijia ni ngagutwara koguo okio tukirara gwakwa tukiro around those area, that area Haringam, around that area. Koguo taikarie gwakwa rucio tukiroka Haringam tuithie andu angi magioka mari tukurie tuikarite koguo tiaragio no kuhoya andu mahoyaga ni ndahoya ni miaka ingi ni ndako ndi handu harahoyo riu kahe kiria ruthario hoye na ugaika gutondi amenya to ndirakiario service igikwo nekirika ya Catholics na utwika tukirikia ri makiuga atiriri mundu wothe wina mena seminar next week ku Vincentia Prayer House ri ni makoragwo every end of the month ri ni makoragwo na retreat kwa makiwa mena retreat for 5 days kuma Monday nginya Friday. Retreat ino ri ni ya mundu wothe tari muthuri mundu wothe tari muhiku mundu tari muhiku mundu tari wira na mundu wina mathiri. Ni wewe ni tawi ciothe. Of course you girwa tirire girwa tirire akorwo ni ndigoka ri no goka nigwa ko ngiandikithia ngiwa ni ngoka na tukiinuka no ri uri ndikiona ukora ndio ukora ini tondu ngimete na ki no tondu ni hindi atahirwo no ni migomba kiasi hindi ndatahwo ri go indo icio hindi aciumire tondu ari upstairs ndika third floor hindi aciumire gate uguo ngirecia ndina orire tondu I had fought so much to keep my indo ciakwa tondu mangatuka ni moka ri ni kuona a lot of back and forth na no ndatahondo ndwa bia cigana na ndari na roni rwa 500 uguo ndihite ndataho ni kindu 40. Oh yugeretio kata hindi ngoma kwerekera please na hindi uri mbeca ici ndirakomba ri ndirakomba ngatwara kuria riu ngarwamia mweri ucio mwe kugo mieri ino yothe ndihite na riri na mathiri tikuthukuma ndiathukuma riguo ndihe ni irima ringi ndirenja haria ngakoka gathika riri narehe ugathika hani ngagira ringi haria ngathika haria ngagira ringi haria ngathika haria ati thimu na mbia yatua kurira ikurira mathaa meri andu maitia mbeca ni ndarikie mathiri macio gicenjia ringtone to ringtone ya ngahuka tori yothe hikuso ni thire ndiretio ndona then tugithie uguo aya njori hindi maindo teku maindo ta yes turari horo wa kaboy yes I suppose call a university to ni kaikie na kaituka but near the mess I'm in mwana wa Kadege University nema ukiingira naki mwana wa Kadege University riu akiandikwo kawira karika mwana wa B+ akiandikwo transcription iro nona but now because she's a girl okuri athi akendeka kugwo nikaheo kamusara ka 20 riu tajeri ndorete musara ati mwana wakwa rwa heo 20 okeni uri ngaira na uri ndari ambia tagitheri hindi iyo ni akinyire hau ni where else do you go haya Vincentia Prayer House ni twathie mandiri ngiwatiriri ngokira tene thie tauni cheke 1212 ndweka ni guthondeka mbeca uria twekaga tene to oinuka turi mbeca oinuka na mbia ndukwa mundu kuhiuria mbeca kwambata ina mbia no hindi akinyire gukilo gutie mbeca cionekaga ona emwe ona gutire ona wathi tauni kariwa andu mathire ku tauni utaturaga andu kugo andu aria twabangite tugacemania nao mandi rucini ri mutiu no moire thimu kugo ni thaigire gikinya ri ndari horu njetereira ngibongere ndari wa mbere tondu ngo bautengera tauni ngo njuke ndimajoinita ndona kugo ri njeterera ni ndikana etwa Father Andrew no okire akiambia kwaria mamas riu atukiambia teachings tondu iyo retreat ni teachings riu ri ni ambia horo wa foundations ambia kure foundation ngeuga mundu fayo ndo ni yaria ndeika ini njikagio foundation ini kutu ngionete uguo akakwa tara kwanyu ni muhikaga ni mwikaga muthuri waku Thiete atia ki realize kwina andu more than 1000 but he was speaking to me alone ni realize there's something I've been missing but I have not did amenya literally I was that he grew into a new world. I did not know that world existed. I was living in a world somewhere else. That was ruri tukiikia service iyo ri akiwa rucio ri tukaria horo wa marriage
riho no ndenda kumenya muno turanjire ati tarora kwanyu, are you married? Ngiria rais gwithu uti no mundu no muhiku uyu ona my brother uria mukoti muhikanu uyu wahikirie my husband no hikanitie na uri dasari ndo my cousins we have the same trend ko ngiria tiriri there's something that I need to know ko ni Tuesday dia vagire mihango ya guthie kundu daigire ndari hojetereire ayuka tukirutana hindi othe ndireka uguo ri njuria kwako kurari okay kurari okay ne muiritu surprisingly God supplied, miraculously God supplied. Nie ndiagire tumaguta twa thitofu to ndirarugwa na thitofu tell us how ati how wakorire wina mbeca he mundu utumire mbeca he yani riri ndiathire nduri na maundu manene but they still life. Yes, ni kurari kwina karia mwana na mugate ni kuri igo we mutile TV mwikaraga thi to stuffed kwa ndaigwa stuff yani ngitahirwo kandu gakuria indo hindi yo no ndio nyumba nene ino kuria third floor no utikindo na ki ndari rent ndihire na kitchen seriously nona haya topic uyu kirikia father kirikia Tuesday hwaini ri akiuga rucio tukaririria andu aria mena mathiri ngoni ndikaroka tu Wednesday rucini ri no ngiukaroka ni ucio ngiroka ni ndirikana it was 28th May 2014 3 p.m. ni a weed brew na whole ihuriti andu no service ni athi hari na mbere but ruhuo rioka runjerekeire ni rukigutha. I don't know how many minutes or how many or maybe an hour I was on the floor. Hara ndari kambeire ri ndakorire njoete moko na iguru uguo nduitie maru ngiriraga ngira Mwathani, yes I'll come, yes I'll do, yes Father, yes Lord. No ndirikanaga thini wa maundu macio mothe ri ndirie Mwathani akahe Muthuri ndiahoire mbia by the way no ndirie Mwathani akahe Muthuri na hiwo ungihonoka neno ni Catholic wa Catholic but nie ndagenda conviction he undu wa cenjia hindi yo mugamba njoya tiriri do you know who you are we niriri ni andu aria makomendetwo ni Ngai no wira oni kuita ngirito wina kana no gathiruka guku gakihoyaga irio na uguo ti kindu gutari it causes a lot of pain to God because twicira cia Ngai endete Ngai amenyereire nikio ndo ndiathiruka ku guothe ndio ndona uru. His hand was still on with me. Nona even in the days of ignorance ndari andiganiria nona ruri ndakinya handu ona kuheria Muthuri uyu uri na kuheria indo ende nacio ri tondu God must have realized because ndina indo ciothe ri ndiri kindu ndimucaragia ndi vata wa Ngai na yakimenya ni kuheria ngucieheria. Good luck mundu andacemania nake ri ndanjirie tuthii kamba-ini ka tuthii Tanzania twakora thii tuthii Tanzania tugacaria Ngai ng'eni ni ngiathire hindi iyo. Yes, let me tell you, ndukana blame mundu wa mukora in such situations. Niki, at times life could take you to the edge, but the one whom you meet at that particular time determines your path. Yes. Yona. Ocio muiritu, I thank God for her. To muthe kwa USA. Nikwa she relocated to USA. Ocio no wajoki na kiria Vincentia Prayer House. Aketu ditwasiri kwa mahoya. That is where I met God. No ahoya haha na wera Ngai unipatie Bwana. Yes. Lu hedio that whatever. Ni you say that hoire besa. That mood of prayers. That hoya ringi ni. No kuma hedio God ignited the spirit of prayer in me. Ni sadini da hoya. Uri ndirakinuka maithori maingi take me I cried for 2 weeks. Maithori maingi tondu Ngai njoya tiriri do you know who you are? Ni ukurikana hindi mwari hana na ngari hana gona ndakumuninira hau inyuothe ta ciaku ta ciakwa sustained you. The grace of God is sufficient. The grace of God has been sufficient in my life.
tigane grace ya Ngai ningi akuire tene na ndiganire nya surprisingly andu othe twacerana ni makuire most of them 90% ya andu othe ni makuire ona those men makuire othe ona amwe ni mirimu agaki but somehow hindi othe ona tondu magucoka kwa ndi muhonoku ni njerete school dio yao ri ni ona homa ndiri homa theri ni ndiri ni mbeu iria ya Ngai nona ni mbeu ya Ngai but now ni ndahonoka riu ni kwamba riri ni kwamba gucucwo mundu ahonoka ri indo nicio cirehaga mundu ahonoka ri nicio cirehaga renti goka pop riu ni ciakwa ni gwithie ciathire riu andu mecira nginya kiria riu ona mwiri ucio ndetia naguo ri ucio wari dynaship yo ri to dynaship thaka ri ni nguhuruka ngathira ngahana emwe uguo nguo iria ndatigirwo ni auction ya thito kiria ri wardrobe ri ikakunjigana tondu ha ni kuyoka Ngai riu ri de fasting nyumba ĩrĩa ĩyo yatigĩtwo itĩ icio itanda icio igĩrĩ rĩ tondũ it was a 2-bedroom house kwa twatigĩrwo itanda igĩrĩ na wardrobes na nguo citũ rĩ iria cia ciana rĩ nĩwe ndahorirwo thimũ hĩndĩ ndĩ Katoroni tondũ kwa hĩndĩ warundire rĩ nĩ ndahingĩirwo nyũmba so I moved back home gwitũ mũciĩ nĩ ndamove na kĩ na gapepa bag na mwana guoko tondu ukiruta itanda abotige ona to ukiharire gukuhingwo niguo kwa ni oga kwira pana sasa ni gwetereire ona yo can understand ni gwetereire akimarike je go one or two things ugicia ni uthi wone mbeca ukiomwiketia umurihe no de ihoria hindo ni honokire ku hindi yo ri ni nyambirie riri ta kurekia maundu riu ni nyambirie guthekererwo tondu kuria ni ukire divorce ni ikinye kuria arata ni ndatahirwo riu ni monire mundu ndari sawa riu tiga gukorwo ndi sawa ngicoka ngihonoka kiria kia mapiriri ni ndaheanaga ndeto niguo ndimwaria riu ta njira njarĩtie ndina roho ndahea mundu wothe uhoro kwa tondu ndaheagwo ndeto cia family itu yothe itekuri ndahinga maitho ngaheo ndeto ciothe kana ngakoma uguo ngakora lineage ya gwitu yothe so I come from a big family na baba witu ni the eldest son of my guka na guka no atumia ana so it's a big family riu ri ndaheagwo ndeto cia family yo yothe ngorio muthari nwanjira ngerau ngagiria kumera magire ndagurukire ona no ndimere ngambia ko botige magire ndagurukire ngamambia atia ni ndarwarire toru hano uguo Ngai uriku na ni moirire past o makio uriku toru moi past yakwa Mungu God ona wakirwo tena ciru ni mbeca atari reke acokererie acoke ndaheirwo wiki ngiheo mweri ngiheo mwaka now is for we are in the 11th year this toda kuna 2014 ni jari wako kwa ICK niko jarirwo no ndahonoka ri ngijoin na Pentecostal church let me tell you ni ndathoma anda ni ndaikara maguru-ini ma apostles and pastors and teachers of the word nie gutiri mucemanio uri wetanwo Nairobi wa these big preachers ni taida riu numire Catholic wa join now Protestants Catholic ndathire hindi that's one week for the retreat only okay. na kwa Catholic gutikihonokagwo atinyo kuruta ruwira no ahonoka nganiha ni uhonokio thi handu nguri atiriri ndaririe 2 weeks tondu mwathani njoya atiriri I had preserved you for all those years but instead of go appreciate kana riri nduonaga uria ndiagwikira nika ikonyonia hana mahitia mahana ni ngihera ni urakwa wa kuhera riu ngihera ngira mwathani atiriri give me the joy of salvation ni ndagwitania andu aya honoku ati ndanda aya riri ati akoragwo guku no mutumia kana ni muhonoku ni ndandira andu uria mundu wathii ku ndu mamenye ni muhonoku riu ri niguo ndahotie ku join now Pentecostal church riu nda join Pentecostal church riu ndi mucii gicagi kuone ni huraga nguoko na ni muritu wa wira ku warokirega sasa unajua ni maisha ingine hiyo atiriri ni ucoka kinya mucii ugakora Muthuri ni wacenjirie kuria tondu nakuo gwi kigongona kiaragia kuria gitiratwara maundu ma kuria tondu ni wathire ugikorwo kwari na ni kuri greatness he meci aciago ina greatness
na if you cannot see it mundu ungi ni amionaga na we mutinyu mutiramenya na mundu no ahike kwanyu oe kiundu kiu mutonaga yes mukorwo atiriri inyui mutiundu kuri muthiaga we nawe wambatage ika nuona na mundu ahikanie kwanyu still kana mukorwo mwina tata wi kuu kwanyu na mukarealize twana twa tata no tututhiaga nuona umuthi twanjiragiria atumia iri nindimaragia atiriri ukiamba guteta Ngai ndagwikira ri tamba uri kwanyu on the table study nuona ni study ndeka research ya gwitu to ndari wotiriri gutira we come from a big family to ya Kavete ithu guka witu ni mari pioneers ya Kavete ni me migunda Kavete ithu migunda itu ni ya Kavete so we have prime land but we have nothing to show for it na gutu tutiri athini andu matithinaga ni ona tari ngari mundu yo pakite ku we have that glory of God no ri guti mundu memenyagirira tondu tuti twarutwo horo wa kumenya ko ona go protect your star ni maundu ma go protect star yakwa ndathombe guthoma riu ndahonoka ndambie ku search tondu mwathani njogia do you know who you are star yaku ri wa mitereire ku anita riu ri hindi yo ndire koguo wothe ri ndie wira koguo ni uikuruka ndeikuruka nie cedi ndeikurukire ngigutha thi hindi no ndi kwa politician ri ndu ukorwo ni twacemanagia na andu aingi muno ri ni mundu akanja you are a leader riu hindi ngirugama MC aya ni ngirugama MC ko witu 2017 Kavete eni ndakigwa ndi heno there's greatness in me that was 2016 riu tondu elections cia 2017 tutikiambagia tene gucokia maratathi na ki in fact ndacokia maratathi macio ni pressure ya andu aria twathianagia nao hindi maratathi macio ngirura cokia maku ngetagira gathigagira maratathi ngacokia riu ngiuga atiriri tondu ndi mucii ri reke hore rap mucii ngika prophetic action ya kuhoya round gicagi gia gwitu exactly I take over go take territory marking githie territory marking githie ko gori githie kana thutha uguo ndaumeire kambi cia gwitu na thutha ni kuma tene ndirathie kambi tondu ndakuma ndakigia cukuru ngithie fiu botige ndeika hindio ngirete ndeika no ndaimirire ku ndakorire kanda cia gwitu twathoma nacio riu inyuite njohi ikararo uguo cikarite hindi ri Waititu niwe wari MP wa gwitu ku ni akoretwo ambie kuhura njohi na akahingaga iravu ikahinguragwo I think 5 or 6 ku ndamakorwo me hai kiravu-ini meteire iravu ihingurwo ciikia maithie makanywe njohi ni ndamarora ndamia ucio ni wang'ani ithe wang'ani ucio ni ng'ania twathomana ucio no ni matiramenya tondu ndakorete itarigicagi for a long time ndainukari nigia burden utuku ucio wothe I was like what can I do I need to reach them out no ministry ithini wakwa giukira to ndenda ku reach out kumera atiriri there's hope in God matige because I saw because me I know the potential of a man mundu mehedia arugamite oguo ri everything that you are looking for is locked in him. But that is called now potential. Until this potential is now converted into reality, mudoshi agakwimenya akwa ina potential thini wake. So I would look at them na gona kwa datura kadirigitwo demotaremenya and greatness was in me. So I would see greatness in them, but I needed to tell them so. But how do I start? I didn't know. After like 2 days girama miatiriri tondu muthi akiama giatumia iturari. And I want to approach these mothers because they are their sons and they are my brothers and I need to reach out to them. Na ukimenya atiriri ndikumeta kanitha-ini tutikumeta kanitha-ini mathie kanitha-ini tondu ni moe kanitha ni kuri koguo ithuĩ nĩ thitũ reach out to them. That was 2016. Atumia makĩnjĩtĩkĩra atumia makĩnyenda tukiambia kuruga cai tukuruga cai rũcinĩ tene to twerirwo rĩu ndeka research ciakwa ngĩrwo marokaga kambi thinacara rũcinĩ niguo maikare ku manyue ikombe macukice ya hwaĩ marute roko niguo mundu uria uthia wira athie 8 ikiwe kinya tiriri akawacoka agurira yangi baria matona na mawira ngimera atiriri nitumarugagire cai riu atumia aitura mari mathaburia
na ikombe na kä ni to dia besari ni dia contributaga kuko atumia cio nio ma contributaga na makaruga sai 6:30 in the morning twako twikabe ni da hunyukira kabe no wira tu na no nio mena kura we da hunyukira kabe luri ministry ni override kiria ni override riri kwa MCA to ni kuhujira hujia riu ewe daditira Ezekiel 37 the valley of dry bones. That God will come and restore and build you again. Twahujia kabirwa ya makinyo saire kuhujiria. Hede ole politicians aria ni MC ndeherera idati gutwarithia process. Aya ngine moerera 2017 mabia campaigns ya cia shika piu. Twacemanagia makiria mandu igana rimwe kabiro cine Saturday morning ri. Aya me kigeto mo withdraw. Tondu ministry ya shikando na gucia ditito kuria ditito kuria ditito guku tondu nye thiini wakwa ri ndida maheni ndamenya politicians handuri henania tondu twaturite ndarutite wira na politicians ni njure uthia kuria thiini na ndamenyaga andu aya ri no kumahenia ma serious utu munene tuwika but when I preached to them I was feeling like I'm reaching to their soul and I felt I was called now to do that. Ruri aya mahura siasa ri ni mokire wa support program. Wow. Ni ndanyita arume ndatora kanitha-ini. Everybody know even today everybody knows about that program. So it's ambassadors for change. Tutoka to print ma t-shirts ni well wishers. To yekira ngamajithia he mundu uraka uhera biasa kumejithia Saturday. Ngari haki juthi haria makaraini magathi makenjagwo tukahoya nguo ngamahe nguo rucio tugathii kanitha ACK tugathii aya ACK tukamera mwithoma guku na tuweka skit riu andu manjogia umeraga ati nginya meke skit na tukaina tondu riri aria wa marehaga tene ukamaruta guku kamarehe kwa wainga the same anointing we na ministry ya riri ya gucokia ru ningi kwa Ngai no the same anointing that applies on this other side dikoragwo yurite. Wow. Ugiona mundu waganaga ni Paul in the Bible. Saul in the Bible. Yeah. Saul ari muhuruji wa kanitha. Munyariri kanitha. Munyariri kanitha. Na kehede okire mwono uyu ngiri atuika Paul. The same power, the same anointing how the mwono uyu ngiri. It worked on this side. So the anointing iko thini waku but you decide which side ukwende huthike. Riuri ni ndacokia ndu kanithai. Ni ndathi kugiria atumia these men kumagiria atumia aria morire ngirite ginya nyiri twina atumia twikirite atumia van tukagiria matiganirire ni uraigwa riu wi sawa riuri thikiria tondu ndona riri mundu uyu twatira nake kambi no ainuka hwaini ri ainukira u I started no hede dekrini pure I started now understanding the family values kura ndigite ndikahikari ngiririza tiriri ni ngoma watumaga ndamuke ndikahika. But Ngai ni abie kunyonia the importance and the basis of family values. Na to mundu uyu ri athi mucie ikata gutari mutumia ri na twatira twinake ri ndai mundu kuko ndathi au convince atumia ao macoke micie. No rumgia kajatiriri we shire hujaolewa wewe. We huju ya watu we huju na ni maga kwira mundu ndathomegia ciana mundu ndekaga mundu okaga na Ngacoka na thikugirinde guka riu ndiguikara na still we were able to connect 2 or 3 families nona na kuma thuru kumathaitha muno ho ni hodera mwathani atiriri Lord you are giving me ministry ya marriage ya tumia mahikite tondu ni ndathi actually kuma convince kumonia how this man is not supposed to stay alone na Ngacoka in the Bible Genesis 1 says let not this man stay alone nona I'll get him a suitable partner. Luri, gamma when was suitable partner because I knew that is the foundation of God that Muthuri is supposed to carry. Luri, eventually, Luri, toima ogo to the ACK, tuka invite on a PCA, gamatwara ko PCA, tuka hayo lunch, a PCA tuka matika ko. Eventually, it became a big ministry. Waru kamiyeta MCA gwitori akigira. Bedama die bugeri make abia wira ri niguo gwira tire there is one lady gwitu urauta wira mwega muno tondu waititu hindo niguo waititu tuka governor that was 2017 waititu ni ina heart of adwa aya arevi
aituika kimera amarugagira sairo cine na makamahunjiria uguo kimera tuikaga. Do you know that is what they copied? Ituika Kasuba program. Hey, your mind. My mind, it became now a county thing. Twahe obese na waiti tu. Wile tu ya kabeza. Tori uri ni daina do 30. Aya twahego aya moyiro ni program yo. Mari ngino ni da iro do 30. No akwa ni mari authentic pure. Tondu yangire ni andu medu atire muthi mucarie kwanyu arefi ko mundu acari oyaga brother yake sister yake cousin yake na ki no tondu yakwa andu acio ndamandikite list kumo teneri ko ni yakwa date no fairo ndathie ngiruta list ya andu acio na yari very authentic gimeneana ko to andu acio mahego 400 shillings per day ko andu 30 twarego 12,000 shillings every day. No andu aya ari uri ni marige gukira rucini to no arevi nuna matinokira matinake eventually akora we ni wa pocket ngirinya ona ithano yes taru ni ukire heirwo na matinoka wira Ngai akuharurukia thi wagwa na murungu good wacoka wathi gicagi kure wori wahunyukira good Ngai akuekia idea Ngai agora gicagi Hederia Ngai agutumare. We are blessed in the city and even in the wherever you go, blessings will follow you. Hedi mwana wako niwe utari. Isi nso dahudia gukuria mwana wako shukuru. God's a pride. Na really what I'm doing I do something that I love most. Because now to me gutida now. No andu agiri mari gwatiriri. Hedi ndio kai tuwe gataka. Nona na ndio na kirathi we. Ndio mari ohotanaga te na andu aya. Ni surprisingly dire thina wa wikana andu aya monago me low class. The problem. After kali gono thomete na men. Kumo or shukuru kuria because it used to be an average of 5 girls per class. So most of my friends are men. So na guzushoda azushiro kana thini wa ngoro yakwa ri ni hari mundu wede ona mundu ucio withiri ndithina nake ni anyita kogwo ri ndakora very comfortable with them na kinake ndikana hede baba akwire 2018 those people supported me na baba akua mokire na masrasha maiko magiteria gutu wothe magikira tent maundu mothe okay shiro usijali tuko wira sisi tuko wira tuko pamoja ili maria baba ria guthwa one touch wako sawa sisi kifeva kingi kiho atuka ministry na muno maru andu aya ari waicina icoke tu kama ithi college no maitiga wikara gicagi program itu igithira na ningithi wika undu ungi hĩndĩ ĩrĩa kamacio mothe rĩ ndĩrĩ muciĩ favor ya Ngai ndio na kana no karathoma rĩu nĩ gathire ke grade ta 4 ũguo rĩu we no tũrathiĩ but mũthenya mwe wa mĩthenya rĩ mami witũ nĩ anjĩtire nĩ mami witũ mũnjiari akĩnjĩra rĩu wanjĩrwo rĩ nĩ ndanoga gũkũrera ciana ndigũkwenda gũkũ tunyothe muimu hau ithe tumucie riu uyu mutumia wa my brother ni athire atigana ka ciana ciake my brother mucie na ni ndi mucie na ciana ciakwa but mami opted to chase me out of the house. It was a very very painful process for me because I was at my lowest. No hede ori ndirahoya ndikaite gũndeigua Ngai ũrĩa arauga because I used to pray a lot na hede ndĩ kwa ũguo ri niguo ndirahoera family ni hoete niko to kwa Ngai tu kuti dustbin ya mahoya ri angatu kana kajokiria maria hoyete ri ndikuria I own the world wadi kuna ciana riu ri ndaumagara Ngai that is one of the many miracles that God showed me tondu kaire tu rigwa kari nikarikia utari na nikatu she finished the best student of the year. Wow. 2018 Utari. Rĩtwa rĩake nĩ engraved in kore shield ya Utari College. Nĩ engraved in wa shield hiyo as a student of the year. Tukiheo nyingi na kina. I don't know that is what triggered mami kujene. I don't know. But lure koke nikathie attachment na nikaheo tuwira tu no aria kuria attachment makiabsorb a graduate kule na kamusara no tikanene kwa henda tuigatirwo ni mami magakenjia mimi nitajitoa lure he handu ni ndakinyite riu ndimakaga
Koguo ndia muri wathi ngimwe wethi si to survive. You want to go? It's okay. Yeah, nigiriri at that is one problem of my shoulder. So nigene uthi ukomborera wethi na nigena kamusara. Na miaka igana? Hideo she's keduge 22 riu. Okay. Kuno karathi we nikagimarire. Nikagimarire. Na ikena kamusara nago nikahituka. Riu hideo ri she's being mentored by the women in tourism. So nima ikena potential, so she's doing very even what she's doing today. She's doing very well. Very well. She's in management position. Na riu gire njira yake kumana ukuthaburu. Na thithaburu ni kwaga wa gwika. No Ngai akiruta Ngai akigera Samburu oke utari tuwe. No nakoneka na gatakugia. Gategire kari kana kega. Kana kari kana kega. But in all these days there was a hand of God that was protecting me. Twatsikwagira ndari mwega. Although hindo ndiathire kogwo wothe ri, ni no ndathomithia twana twene by the way. Ikulika ndana twana twene high school. Gakora the mother is struggling. Na ni dina besa. Gamuhe twara mwana sukuru high school. Ngai ni kuri ha. Yeah, no. Ngai ndageraga hare wage Ngai tatiwageraga agera handu hangi because God has really been on ni amenyereire wega muno. Haya, ni tuoka twathie tumara kaire tunikeruta kaitu ikajitoa we ni we na your boy. My mom okire akinjira umuthi Saturday na ni ndikurora guku we either we kana ni mukoma guku ngimama ni nguthi tukamake ni nguthi riu niki kwa mami ndaumie na paper bag na mwana nyitete na guoko hindo ndiko cindi ku mucii ri ni nguo ni kuheo heagwo hindo ndeka program iri ari twahoyaga nguo kanitha-ini ri ku ndathiaga ngerwo atiri ni andu ici ni ciaya no ici ni ciaku ni ndekia tukuo twagoro ni ndacokia ningĩ riri ndacokia riri ona nguo-inĩ ici rĩ nĩgũkĩona tukuo twa my son twatuĩka ningĩ andũ twathiĩ kanitha twĩ sawa na twĩna glory ya Ngai. When you pray a lot there is a glory that God akũhumbĩraga nayo ukakuoneka mathina wakua kabagi ugu nwekira karatu kahahio ngo ni PM ri na kugasuri kegari okwa wi sawa. In fact wera andu ina thina andu makagwitikia nyona, but there was somehow God protected me. Ruri ndakingatwo ni mami na ndathi no hoki ndire tiriri hai ona ko ni beso renda ri urenda cigana ungiheo cigana ni rohora njuria thini wakwa. So I took my son for like a walk within how ugu twicaria nyumba. No ruri tukiona bed sitter kari hayo girikenda. No ruri uyu agent ona ni ajira one bedroom sikuri uguo tondu akiona hana kukara one bedroom ni urana ndina kirathi. Gimira ruri eterera okay ndamiona ni droka, let me go sort out myself but ni ndiracoka hindi ndathi gucaria kuria ngurara. Eventually uri wetikie kuhe gwa kurara ri tondu na ginya my sisters guti mundu enda guthie gwake to matikwenda kuhitiria mami. My cousins, I tried to call my cousins, but nobody was able to house me. The house ni murato mu wako akije ni dina besa to ndamuhadi mukombe besa cia kuriha bed sitter akije dina besa but you can come and sleep at my house. Tugamba tena kundu kwa ikura ihu muno no rugirwa te rucio mwana that was now Saturday mwana at the school Monday ko twararia Saturday Sunday re ayukire na mamudi andu amukagera rucio ndaenda kwaria na mundu na weru enda ukirwo ugu na mutikarie ngirialize guku tutikio wikara mareke tuinoke tukihaisa ngari tone handu guthi na ngari. That was now Sunday. Ona moinoka mwathiko ndutige tutige kundu kungi wa guthi ndi ngari-ini ri when I like woke up from like a slumberland ri ndakorire ngoro yakwa kiuga Psalms 23 ona ikana gira mikuru yedu matayage ku ndi hamwe nawe like stage ikinya gisuka githigo ndina paper bag na bag muguoko na kana ndathiko na mucini kuria na ndingikinya githii kwa my cousin wi hau ugu tore mandu makigwite ndaingatirwo ri githii ngimira aboi mutuheki ya kuria tukihogia kura tuikara ku agent ode tina keira ri akihurira thimu akinjira atiriri nyobere roeteri are you still interested to know mundu amienda ndimenya ne kana ukumienda riu ri Ngai ni nda gukwandika niguo aroreka how kana no uretia kana you can be able now to
umezushwa kumanuva huko chini ni uzushirwo riu there's nothing wetekire guthira wetekire kuhiwo thire todo how no detekire ku open up gimatire ni dina besa un agent dira on phone dina besa na they on distress if only you can allow me gome ko wo mode roshure mandi roshure ningakurehera besa he besa da expecta ugasa no 9,000 plus deposit on hatia deposit todo at least mid month or kwandika kwa mid month at least wali at least 9,000 no desiri yo isigi just say 9,000 haya no agent kujira haya basi ikiwa utaenda kesho basi enda leta vyombo ingia kwa nyumba enda osha nyumba rekegwire gihoya umakazi nyo kihe bucket ni dirikana gatondo it was the most precious thing aheire bucket na duster ni zigatha ndika nyumba karia na kijira tiriri uni haitu ni hau uguo muthie mugire godoro ngire godoro yakwa na whatever anything that I can be able to take from home ni urucio mwana gathi cukuru and ina microwave ko ndathie ngio godoro tu na beddings na microwave akire murikio guo ri muke mucie mukue cai muhiu na mukue iri artist madathi na irio cia muri sapa guku kumusuka muinoke mukome na mukue cai ni muka microwave rucini ni sadi hede ya dakomire rurathire mucie mamingi makorario mucie ndaina wira wakwa gimadoka kugira gikodoro augire uthini uthi gutiari bara by the way ndaigira nyumba gimadire kugwa gikodoro ndaina bara tukiya gikodoro na maisani uthi mundu kundeithia akena hana ha thutha ngithie kitwara ginya ona bulb ndetagia agent itake ginya mbeca cia kugura bulb ukija ukuje ati unajua nimesahau nikujie na bulb ndikimwendie mbeca kugwa ndaina problem nani no nigarehe mbeca rucio ni hediria ndakomire hau ni ndarire ngira mwathani uikana kwambura utari wa ukoma ukamugeria gwakwa wow ni sadi ni dana house ya do tondu ni enjoy the pain ya kwaga ukoma I know that you can be in a world when you are all alone adu maihore kodu guku but you are all alone ni ndakomire ni njukagira miaka yothe ni njukagira thakenda kuhoya na ngikira ngihoya wega mwana githiro ruci ni cukuru ngikena biu kuna mwana wakwa kihaica bathi agithie cukuru hindi tondu ndi mbeca mwana wakwa thoma go cukuru yago ni bathi we tena academy no kwari umuthi iguka wiro ju mwana thiiri ndakenie muno ni gukorwo ati at least maundu no maikatia no marahinguka na ngithie he kundu ndarutite wira kahinda for a long time na twara mbeca tatu tunyu na hocio ngariganirwo so me I'm struggling uko no handu hena mbeca ciakwa ngithie office iyo gioka town ngithie office no this stairs ngisema na agent ngime usijali na mfika town kuletea pesa nitakuja tuthie ucio the boss akiwa de mundu akwenda kuona no mwe na ndekwaria na mundu no mwe ku tuinuke ni ndinukire ndathire kanitha-ini ngiro kanitha ndathoma Hamoi Avenue ndathire kanitha for lunch hour service ngihoya no hindi ndahoire ri ndiahoire na bitterness nderie mwathani atiriri obviously no ti mbeca yagite ni ndahingurithia ungiatha mbia ciao ni ndahingurithia mbia ciao kora ikwamite niguo ma receive mbeca mahote guturiha let me tell you gwisi mwathani atagira hoihoya riu ritaira bitterness there are some times you get into a situation where we supposed okwa na thayu for that situation ni woga ya agent no de kanyumba na negwetereire exactly gimateri obviously no ti mbeca etari baba ndahoya kura mbia cia wiriri mahingurithirie angiinuka ngisema na agent gimandero ni gukiria mpesa-ini ngukunengera riu tutikire na kire na irio turahetwo kuria hwai no tukuria no microwave tukwambia no na ngatogoria gatheri togoria gatheri ga varavara tuna mwana wakwa microwave tukiria ucio mwana wakwa akigura tukigura mugate na ithu tukina chocolate na tukiruga na twithurikia mai na microwave mwana wakwa agithii cukuru no hindio Tuesday mandio tukuri ndirigo ndera agent business yike mpesa ini udio komete thi
gachaja kari haho ha mutoini thimu yakwa i charge-ini ni to thake na njukira gari kodi ari toro fiu no ndiokirite ngigwa thimu yakamba titi na igiakia ngigura ritho rimwe ngikora ni mpesa kiria ni message ya mpesa ndio ina pesa kana ngiri 20 ni dana hutia milioni yakwa no ni ndirola pesa nyingi ta ngiri 20 cia hindi yo icio ni nyingi riu ni gukomba ndina thayo hena rent yes no ambe wikie tha icio kwambe gukia rucini hena ga shopping hena ga shopping riu twendikata ta milioni uri kuma ku rucucu kure guothe miaka yothe rucucitwo ri riu ngikioperera maciringi ni ndigathire thoko na ngiri tena ndigathire thoko na ngiri ngire ki no ndakinyete handu athia thoko na igana ngire na mboga na rira nyanya igire na gitunguru kimwe na tumandathi twa mwana gukua yes na ndigukomba undu itari ndekanitie tene nie ni ndirikana muthenya umwe hindo ndari na mbeca ndathie gucerera mami akinjira he mutumia wa rima gwake ndimhe 200 ngima 200 tondu itingimuteithia mami ndamhe 200 muteithia na kiriu no ngocucio ngamenya 50 ni teithagia mundu niona gibao that chocolate na I went that far. Yeah. I went that low. Yes. You can survive. Hindi ori. Riu ni mwana ukira rucini, mwana athie cukuru, ngahuri agent. Uri ndi guthie kundu. Ndigira mbia. Ngamwira mbeca ici, ndia kwa mbeca ni guka. Ici mbeca. Ngathie ngagura kameko. Na ngagura kanya, ngura nguku hindi yo, ngagura kaguku. Tukambia kuruga. Life started like getting back. I mean, tukiona is like tutina uri ndiagira mucie no twist I mean like we are okay my son yake ni muno na kabensita gakari ni kamukenirie muno to ni ahura soma soti ku ni kihigia 4 uguo kuri kia ahura soma soti ku ni yake na muno eventually ni gucoka heido ni andu to ndathi kanitha-ini ndaheana riri testimony how God jingatitwo itaina kindu uria Ngai aheire wa gukoma ona itari hite because to me that was a testimony. Yeah, it was. Reke ngwire andu makindehera indoi ni ndina nduve wakwa ithatu ndina kid kabensi take ihura ndi tena thufuria ikombe wina ngirati indo ibona muthi ndi kakihura ndi hakia hakoiga indo niguo ndoigirite ku mweri we into 2 weeks mwari ucio warumagirira ri akindagithire na that one bedroom riu ndari hangiri 13 mahisabagicenjirie Ngai ni atumani ndigiye bia utumane wo kundu ndathiri mbeca ni ironeka okia ndahutie kundu mathiri makwa ku mena ndambia kurihwo ngai kihingura mirango pa let me tell you eventually that was 20 ndari horo miaka 20 mithiru ni 2019 Oru 6 years, 6 or 5. Yeah, 2019. Tuka 2019 ri niguo ru twi Christmas niguo twi na mwana wakwa tureika naki 2020 ri ngitirwo wira ni ndeto wira kumani jikete administration sukuru my course ni administrator ngitirwo wira gukuruta guthoma kanithari maitukane marenda somebody who can run their school. Surprisingly, they just called me. Niki kadi ko isigimera keke maudu magetu na this chance no ina ko Islands ye ni kwenda wira ni ko happy sigana asa kaheo giusa 70 ati ngigweta ngigura ndege ni uhamire nyumba ya 15 at least one bedroom do eni ununue kiti nduhore na TV ru tutiatuika andu riu within 3 months ka fridge ya ukombe Ngai tukage indo tugutha matuthie down home Taruri ndandiko 2020 March ndandikora uguo ri corona ya gutha mweri ucio wa mbere secondary ciaingira enda nyone yani 70k na corona ni ya gutha to andu marugamio wira ni ndandikire marua ngirwamia ari mothe ndatirwo ndika thukuru iyo na matron ku musaro ndiraheo ona ndithia wira to niko skulu ni ina home kwa skulu ni ahingwo na ciana cia home ri cia mama skulu kuria mari to mama boarding na high school moka macoka home kuno ndama access ani gudimeke shopping na nindi ciao na matronio matigitwo nake kuko bese muco ndiraheo ri ona ndirithia wira
Ko ni pesa ndĩraheo cia bure. Ngai atũresta na mwana wakwa ĩ. Full year. Was it full year? Yes. Yes. Utwaga don home to a 2-bedroom house. Ati bedroom ya kara ndingi ona ingĩmwĩta ndangĩigua. Tũikara wega hi. Atirĩrĩ my dear, nĩ ndaheire aciari akwa irio mami irio. At that time. Twari aigate 2020. 2019. No 2020. Gimera mami, don't worry. Na nĩ rĩrĩa gũcacĩte piũ. Gũcacĩte piũ gũti kĩndũ kĩreka atĩ. No niĩ ndĩra mbeca ta mũici. Ndakĩrĩhwo na ndarĩhwo wega na ndikĩna ready na mahũthĩro maingĩ. Haya, njũria hĩndĩ ĩyo yothe rĩ kana nĩ ndĩtaga kana kĩ. Hĩndĩ yothe to no ahoire Ngai mahoya harĩa rĩ. Warĩrire mũno rĩ. Mũndũ nĩ okire kana nĩ ũreciria. Ona hena kamweneni. Ona wa Ngeithi gũtirĩ. Ona kũnjĩra atĩrĩrĩ, airĩtu tũraga ko ũtirĩ. Yũria mwathani kamathirire othe. Hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩthire ĩ. Hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka igana. Ndahonokete ndĩ 40. Koguo hena ĩngĩ 5. Hena ĩngĩ. Rĩu ndikĩ late 40s. Ndikĩ late 40s rĩu. Rĩu ndiathiĩ kũu loko 50 rĩu. Ũrona 50 soneirio. Tigũconeria ndikĩ 48 49. Hĩndĩ ka 2020 ndikĩ 47 hau ũguo. Nĩona rĩu rĩ tũikara andũ kĩhana mĩaka ĩyo hana mĩnini. Niĩ niĩ ndĩ sawa by the way. Ndakinyire handũ nĩ ũndũ okorwo nĩ ũndũ wa program ndĩkĩte ya men rĩ ngĩambia kũrutwo what do men look in a woman. Nĩkĩ ndatwarwo kwĩ mũndũrũme ti ũthaka tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũthaka ti shape tenda attracaga andũ na shape na maũndũ na ũnene wakwa na kĩ rĩu ndikĩrĩ hana ona ndĩ kĩndũ kĩega ndĩ nguo njega ingĩkĩra kĩhinda kĩu gĩothe rĩu rĩ I'm like lost. No, the Holy Spirit anjĩraga atĩrĩrĩ. The Bible says he who finds a wife, not a woman. So you must be a wife in you. Before you get somebody, there must be a wife in you. Now, in fact, let me go there and realize that because I had now built myself into modo compost. Mudu ina dafu mudu ina mutugo ndugetwo ngahia ngacoka ngatuika compost wega no na biti makagia ni because ona ikodi na miro ni handu ngimenya to mi biti makagia to njikaite itare mbeca na akodi na thayo nyokomete thi kugo exactly. You have slept hungry. Yes kugo ni biti makagia kugo tena ndathiaga uguo itare mbeca ni kumenya ndagia mbeca ngagia muoyo uguo oda isi ndathia stabilize. The Bible, the Holy Spirit was telling me, he who finds a wife. So you must be a wife for you to be found. The only, mami akenyi katango dia revelation do yori because I have become a wife and 2 queens don't stay in the same territory. That is her territory. No le uri ni turaruira in the spiritual realm ni turaruira space nake. Toru ni ngimarire na datuika mundu compost. Kogo ni ndira cool the atmosphere. And she's there. Na ni wake, deterine wake. No makagi kuigata. Nĩgũthiĩ mwĩrĩ. Mwana. Tondũ because she in the ministry as tondũ ici ndĩrathiĩ atumia rĩ. Nĩ ndĩrakora atumia aingĩ makĩnjĩra ona ndaingatirwo nĩ ndekire ndamenya atĩrĩrĩ. It is because you are now ready to go and serve in your territory. Nona, no rĩu andũ makuaga grudge ya mami. Atĩ nĩ ekire atĩa? Atĩ nĩ anjĩkire. Yes. Niĩ hĩndĩ ndarealize ũguo rĩ, ngoro yakwa nĩ yatherire na ngĩhana ndĩ grudge guaga atĩ mami anyingatĩte. Ningĩ nduga anyingatire ngĩcemania na irathimo. So it was for a reason that mami anyingatĩte hĩndĩ ĩyo. Haya, fast forward. Kũrĩa wĩra nĩ wacoka wathira. Gũkũ gwa 70. That was now 2022. Na no ngũka gũcoka siasa-inĩ rĩngĩ. Rĩu ndenda kũrũga mawimeni. Hena kaũndũ keho. Ona ndĩndĩ ta kĩndũ kĩrathira. Kĩũndũ kĩrarurumũka. No tũgũcemania tabia siasa ũguo we. No ndirĩkagia thiaga ũguo ngakĩ. 2022 nĩguo bado ĩracikana. At some point nĩ thiaga ngapura out ningĩ. Tondũ nĩ thiaga ngaria ũkorwo rĩu gũkũ ndirĩ.
I'm not cut for that kind of ukora siasa-ini. I think I'm meant to do something else with the crowd. No had I realize my ministry niko bring people back to into the kingdom of God, not to come and lead in the political way. So leadership re, if you're not careful, no we serious with tiro siasa-ini. But we tiro we rogi. So leadership name we. Otagura anointing name we. Na mamitwana kule no serve, na mamitwana huko no serve. The same thing about leadership. Really, eventually 2020 nidaima kuria, nidashoka. Ukishoka gukuri, ndacoka indo cihoire rauri. Tondũ kuria ndũgĩkire hanya. Ndacoka indo ciothe. Wathie kona cio? Muciĩ. O kuria. O kwĩ mami, gwithie kukungi. Ndacoka kwĩ mami na twaikara, that was now 2022. Na twaikara mwana no rathi cukuru kairĩtu nikagimaria na kewĩra rĩu nika do very well. Na nikagire boyfriend na nikamu introduce muciĩ. Let's go back a bit. Hĩndĩ ĩrĩa ndacaria Ngai rĩ, nĩnderirwo nĩndathire kwĩ mayanko. Ngĩenda kũmenya maundu magwitu makorwo mahana atia. Na mayanko ni anjiria ati after hathikiriria anjiria ati ndio ndehere mburi. Ni ndathuriva mama mburi. To mama ona kesi yangu mutwaria kabahasha. But ni ndakindikitwo ni muturire ri. Ithe ndetia mburi, ngucaria mburi. Na surprise ni let me tell you. Ni after mwarangi ogwa geke. Uri mama ni amenye ni kirira ndirenda he. To ndira kumenya riri. Guku kwa mami witu ri. Maundu makorwo maikarite atia. Which are these words? Pau ndambia kumenya riri, ndambia ku denounce the ciugo iria ndanauga. Uhindo ni miaka mingi into now salvation. Ni ndambia ku denounce ciugo iria ndanauga. Ni ndanamenya ndambia ku claim back my star. Ni ndambia gutunyana kiria indo ciakwa na iheo ciakwa iria ciorire in the days of ignorance. Ko ndambia kumenya maundu maingi muno, but maundu makwa marugamite kwina a lot of resistance na hinyiriyo ni mutorire muno hindi iyo. Nigu ndari bukiria twekira actually twekira discipleship class. Tondu me I'm very vocal in class ri. Any class me I go ni ndogoragia kirathi. God is very vocal. Twarikia mwalimu wetu ri atiriri. He maundu mamwe you need now to go back home and ask what's the problem. Tondu tuhoete ni basa iria ndana twara kigongona ini ona ndio nitacigana. When you ask me urathie the iguru gacoka. Yes. Na ni ucoka kwiho we. Yes, in fact ngijuria atiriri. What is it that made you break through? I don't know. I don't know exactly what, because I have done everything. You try this, you try this, you try this, you try that. It's not working. Nona, nginya ko thiku hakira thimo kwi muciari. Ni nduritekite. Nona. Dathie mama yangu athikiriria ajirie we thio ndehe mburi ndi ngimutwaria mburi akija kwa rehe mburi ngima ithe ndwanjitie mburi me akija basi ndio oka Saturday turi mburi agita all the other uncles na aunties ni mama ni andathimire tukiria mburi mama ni ayire ciugo cia goro muno igura muturia wakwa na mami na my aunties na other uncles were around hedio ndarathimo ni mama ari niguo ru hedio niguo kama idota kaigira utari. Okay. Miraculous kaingira utari. Nona that was now by the way niguo gwire maundu maya ndaneka. Hedio ndacoka guku muciri ndindigwe mwamba wanje atiriri hoe kirathimo mwena wakwa baba. Twakiu kire kia mwena wakwa mama. Ni ndahoire kirathimo. Na surprisingly director ageni na ni dituraga wira no ndambia ndeigwe mugambo wanjira njike iruga muthenya kamba kanjuria do you know even the date gamba set date ndi kid onake but I'll set kwa date na it doesn't have to be 2 months from now, it can be 3 weeks from now tondu tikina besa thaisi ona ndamikira 2 months igauta kumbesa kogo date ya down ni more than gasako that date. Then akaja have a budget. How many visitors do you want? Gabriela. Geta baba muna na tata na ugo. Ageni 5. Azakidia what's your budget? Musere kilo 2 nigada boli nigeka. Ngemuigirira. Indo guthoya gatha kenda. Ngimigira ngimwa mathe iyo budget yakwa. Acokire akije udekega ngaigwa horira ngania.
your cousin fulani ngama sasa fi dina igogona ngoda gwitira na uguria musere kaja don't worry nikura musere kilo 4 dina igogona na ngoda gaburi ndukamake nikuguria buri ndaheirwo besa ni andu ginya ngigurira amami heo na my uncles my afamunyi gimogoria mashati a very gide ko na MC o atogora igogona riri to ndidari togora na thuria buri na ndidari togora ma pastor to pastor e ukaguthogothania haha na nini kirathi mundu da usikuhoya kwi muciari kunde da mundu uteguthie na kuria extreme wa tradition na nigide guthie o pastor muno akoroha muciari mundu oku balance ho and I got that one that man and he took me over igogona rari thaka muno. Let me tell you, deke igogona rari kwari June 17 2023 yes no 2023 just recently todo June 22 we are talking about remember 17 remember 22 I'm talking about like 5 days niguo my Muthuri wakwa current ekuhurira thimu au mako mwasamani yako riu ri tutisemanitie no ni toigira a friend of actually a classmate tathoma nake ako US au yukage kwa kiga tiriri hena friend wake a Swedish no ni arenda mundu magitwira nake biashara kiki maundu maingi brother akidira magi ndako invite ithio ka Westlands tuthikirie uria Thomas erauga whatever ni totike busy na outgoing ri so githie gisemania na group yo yari IT something no haha ri he business plan yandikitwo no mwandiki business plan ndariho no tondu still goko loni de chat ri ni ndatirwo secretary wa group yo na ngihingure WhatsApp the chap I'm engaging ni ndamya wadreuga tondu ndikita administration ko ndahota kumwira ntuko twina administration department finance department ndahota kuvanga wega karia izi ndamya wadireka ko gwituka ni hingure WhatsApp group na we continue from there no mwene by the fact ni secretary ri ni da tumirwo soft copy ya business plan geda kumenya no wadikite business plan yino todo it's on point kugwo ri ari cousin riu ya mai uyu wa invite utwathoma nake ni cousin yake haya riu ni ndikimui so ngigithoma nthi na mbere uyu my friend aicoka US aitwate ndamutigira Thomas mo Swedish muthi na mbere na ni he mundu ukuhurira thimu a part of you na umugirie group ine wikiatia kada handwa haye horire thimu ri to ni atigirwo namba yakwa ri umwe ne business plan ri de kuhurira ekuhurira ari angi othi mari group ine ni ndahurira for no good reason then muthenya one of the days ri now the 22nd of June ni kuhurira ni ndaiki igogona 17 22nd ihurira hi how are you my name is so and so dahana ba yakune mwaniki bla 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 atike biashara mwana Thomas ati Thomas dato sarie besha to pump into the business na ni twenda kumenya kana ni legit kana niki ko twenda kumuona ona nikyo kadere ya US iratwira tumu study wega tona kada muwe wega no twalike biashara ri akaigiria old personal hi this nini otoda hora hwaini twigura mwithingi code available tukaria mathaa but Mary to business Mary akajira you know aka divorced I don't know what mala na ndesigo riuri kaundu waka twathire twitukatariri ta mutugo rukwaragia tuku riu ni ngamenya tha igire ni gondikitie wira to ni ari hura thimu riu ni kuoya 3 hours atiriri no hindi mwathire mucemanio niguo ni ndimuhonoki no ni hunjagia gwitu kada ya nitwa ni ria mbere mucemanio na ria keri very engaging and mucemanio twatwarithia wega agata mucemanio wa gatatu gwa eke muriu riu ngimenya riu umuhuri wa thimu matha ayuke muriu riu ngimenya na ni mtu wa chacha na preacher ni kuja ni rigaga higio ni apostle anyway ngiuga riu ri tondu this is not my type ni mwega ni mtu aitwana but riu ni
Okay, muriu arafu. Amechoma. Amechoma. Kwa Saturday ndirikanaga. Ngimenya twetigana ngimenya ndikariria ringi na ndarikiana nake. Nake akimenya ni achoma, kuu na thie very distressed. Na twetigana. No, tuko cio kihura thimu ni ndikuoya, ngirigie nake. Sunday rucini ni ndathia kanitha. So ni ndirikanaga ndokirire uria mundu ngiukira. Then you can realize I feel peace. Ndamwiciria nga feel some peace. Ngeigua roho anjuria atiriri, kuu we ndungiohera mundu umwe, one imperfect person. Well, God forgive you with all your imperfections. Yeah. Ngeigua mugambo ucio ti wakwa. Ucio ni mugambo wa Ngai. Ione, ti mwega, njega ti mwega. Ti mwega, no we ndungienda mundu umwe utari perfect ureciria. According to your eyes, ti perfect. Well, Ngai akwendio with all your imperfections. Ngai akwenda ngioya thimu. Niguo hwae thimu dina mwariria ngioya thimu ngimhurira. Ana ni urake ona miss call yakwa ona thimu yakwa ari of course tondu ai toro ituka surprised like hi how are you say kumunegenia kana whatever I called dina problem naki ni twaririe muno eventually wanjuria atiri let me ask you Maggie, would you marry me? Would you marry me? He proposed me on phone. No, exactly. No, na toru ri I think ni realize atiriri onake athaka ne guchoma. Na ni ndamu already amechoma. Exactly. Sasa ni eguthie. Ni ekura na ni renditheka kunyitia kairitu. Ngimuria na ndamuria ati why not? So kuma hau tukiambia kwaria in our serious dimension. Hidio kwari sad ni wengia yuka muci. Weekend wengia yuka muci kumite aciari akwa. Officially. No, ni ndambia guthi kwao. Wake invite kwao officially. Ngithie ngimite aciari mamu ona kama papa ndariho. Ngimite muciari wake kiugo na ke introduce this my girl kiki ndenda kumuhikia ugo. Na ni ri weekend ni wengia yuka gwitu. Ni tikidari mundu miaka yothe muci. My friend na ke akimit ciana ciakwa hindi kama indo takati alikuwa akimit my son na I connect immediately atiriri kigwira atiriri twari horo wa mieri wasi horo wa miaka yani relationship we no ri ajira ikari hinda rigana the introduction after atiriri ti horo wa mieri 6 days days ni akihoro chap asiri uikara haraka ni gote time hadi gote time maundu macio kurikia uhiki bas kanini ati uhiki ni kanini atiriri some people let me ask you how many witness ndikuria kwa and the certificate ndikuria kwa boti etikiria mathira mageire ri ona ndinarata gutira kigururanĩtie hindi othe ndiko wothe ri ona gutie my friend ndira date tondu thina ungi munene ndetwekaga ri thina ungi munene twekaga ri ni kanua una kwanira kioneki giaku oweka kaundu to ni ndana lose andu ingi avata muthuri-ini wakwa ni undu wa grooves ndakurania nacio ri ukamatwaria mundu ungi guteithia na biashara ukaria izni murano nake ni undu wa kanua koguo ri ni ndakinyite handu ngakiraki ni ona arata kwingi mamenyire ndahikire tene hoto twaninire tene na ngicetu tene no hoto githira kinya muthe yes ona andu ingi muthi tutere gucemania nao matiui riu ri nie ngai akenicetu I have a wonderful mother-in-law. My relationship with my mom is very on point. Riu tuikara muci wa piu ona ndete thie kahe muci muhima muci mwega muci munene muci wa gitio ngikora ku kwa ori ni pioneers ya PCA itura ritu kugo muci uria ndendaga ri God gave me maundu ni haraherago mugaika nyumba mutakite that is my case nyugakora nyumba gwetereire ugaingirira ni yaku ugaikara yes ciana ciakwa ikiendeka ta kama my son hindi kararuire and they treated my son in a way that humbled me no when my son was 12 rinde yoro wa Ngai ajira can you surrender your son ngemura damu surrender akijira at 12 he has outlived your lapse. Now let me tell you Sadi, need the promises of God because I've read the Bible, need the Bible from cover to cover. There are 365 promises
cia Ngai o muthenya na promise o muthenya na promise ngithii kuhoya ndithia gutetia Ngai thia kuburirikania promises ciake iria njirire he maundu maingi muno Ngai anjirire undu umwe Joel 2:25 itakariganirwo ni twe guthoma Bible ndakometio uguo ngiona Joel 2:25 yandika murangiria yandika ruthingo-ini ndokire guthi kumenya yugaga atia I shall restore irio ciothe ciario ni memenye iria ni ndagutumire tondu ti ngoma ko tumite ni Ngai watumite ku hindi ndiratahwo na kina kiri ni Ngai uratuma niguo eke atia nigetha agakorwo na witness I was there niguo anje eheri indo ici ciagire ndimuone umuthiri I can see that God restores. Amen. We are talking about a year plus. Amen. And I've seen the faithfulness of God. You got married at Miaka igana? At what age? Dahitina 50. If I met him 2022, I was 14. 2023, I was 50. Yeah, I got married at 50. Wow. Yeah. Because we have been there for almost 2 years. Today I'm 52. Yeah. Na timukuru, he's 56. No, teneke ya. Asa wele kata butuikia tuina CBC kata buturikia. No kagiukari ni ndikona problem. Now, why am I saying this? Nienda kumireria tondu after that ni ngoretwo ngiariria. Eno ni umireria show. Yes. Umireria ino ni umireria show. Wira wakwa ni kwa kumireria we uigo tukinyite muthia. Na we urona ta wihitie muno ati Ngai ndagi ku restore. Na we urona ta like you're so scattered that God cannot bring you back. We uraigwa ta tukinyite muico ati ciranio cia Ngai na kwirira iti cia kinya. Ciranio cia Ngai ni na amina. Na ambiria gwika, he will take a speed that you cannot believe. Today I'm a living testimony that Ngai ni restoraga. Ngai ni aheanaga second chance na ndamataga uria wari mbere yo. Today I'm Mrs. Kamweru, undu uria ndeciragia ni ndigatuika. Yes. Undu wigitio, undu mwega, undu to respectitwo and all to the glory of God. I have got a wonderful family, a wonderful mother-in-law. That mundu udaraga kajatia gwikwo gundu ekio to ni oidie ndiahikite mbere yo gikana na mother-in-law. And I'm grateful for what God has done for me. Na it is tikwagirira jagiri muno by the way. But nikuri dacia Ngai, I'm a product of mercy of God. And anything can happen into your life. And don't give up. Mwisho waku ndikiambiria kia Ngai. You're just starting. Just surrender your life to God. Uwe tari muhonoku aboetikire Jeho Kristo. Tondu angina mareka atiriri, they want to move with their own power. Hinya waku ukite that far and your power cannot help you. But surrender your life to God. Once you surrender, the rest is history. I'm a witness. You call me when you need to talk to somebody who can help me. Mwanake uria ukinyete 50 40 ona ukinyiria 40 riu nginya nirona sasa ni hivyo zisipata mtu. Women who are like Jimmy was 55. Yeah, when we met. Yes. Somebody who is divorced, somebody who felt like life. Today we are good. We are good. Yeah, no, they have pressure. Pressure. Everybody, you have your story, I have my story. Yes. What I'm telling you my story on camera because he also knows it. No, ko digetigira gihana my story. Naga matrere. Ni guhota kumiriria mundu ucio ungi. Ucio ikite atia? Ucio Exactly. My past. Yes. Acha ikae kwa past. Anything that you confess. Ni kureketie. Tondu andu aingi maturite na thiri magakona thiri. That means that sin nduri wa me conquer. Me have already conquered the sins that I went through. Ni ndigicoka gwathurie ni thaici. No, because ni da nu ni da wa me anira ri you've conquered it. You've won it. My recklessness me go cry in debt. I cannot go back to ni da me anira because it's a spirit. It's a demonic spirit. Ni maugenetie. May the Lord bless you. Amen. Umeriria shoma ngega gwita ringiri. Just run. Come here. I'm a phone call away. Share with us. I'm a phone call away. I can feel you're fully packed. Yes, I have a lot to offer. Just apart from you, Direda. Ni ona ndingiongerera. Nigo. Ona, twakirikia show. You're parting short. My parting short. Then andu mangikuona kumere. Yes. Mwirori wa umiriria show.
niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, right now ndĩna reach out program ndĩreka gũcemania na atumia arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, na nĩ ndĩrenda andũ mangĩũka to partner nao because there's so much to do. Somebody handũ tũngĩthondeka handũ andũ magoka tũgacemania na atumia aya tũkahota kũma reach out tondũ amwe me kũraihu na nĩ amwe nĩ mahinyĩrĩirio. Na we ũraigua ũhinyĩrĩirio, just call me. I'm on 0722 50 3748. Let me say again, 0722 50 3748. I'm a phone call away. Na nĩ njokagia messages cia mũndũ wothe wandũmĩra message tondũ ndikwenda mũndũ akorwo ikora ndana ko ndeika itarĩ na mũndũ wa kwarĩria. We ũngĩ support my ministry, tafadhali you call me up ũnjĩre harĩa ũngĩhota kũndeithia because wĩra nĩ mũingĩ, aruti nĩ wanyinyi. God bless you. Reke ndĩmorerie kĩũria gĩkĩ. Nĩ moms arĩa single moms kana nĩ moms arĩa hiku, nĩ andũ arĩa hiku tu? Right now ndĩrenda kũrĩ na single senior singles. Okay. Tondũ rĩu rĩ ndathiĩ atumia arĩa hiku rĩ nĩ wanjũria ciũria na I've not been in marriage for long. Tondũ mũndũ ekũnjũria magi ndiaigua rĩu tondũ I'm going back to the Bible kumera the basis of what the foundation of marriage according to the Bible. No mũndũ ũngĩkanjĩra atĩrĩrĩ magi ndĩrĩ wakwa wĩ mũhiku koguo we ndũĩ arũme aya ũrĩa mahana. Nona tondũ andũ aingĩ they are hurt by men. But rĩu rĩ niĩ ndakinyire to a point of forgiveness. Let me take you back kidogo. Niĩ ndoire andũ arĩa othe twarĩ na relationship rĩ makandoire thimũ ngĩmahũrĩra othe ngĩmenda mohera tondũ ndenda release myself from them. Ona nginya the father of my son ũyũ watũtigire at some point ndoire thimũ ngĩmwĩra whatever happens between me and you, I've forgiven you. Whether kind ndakuhĩtĩirie na kũrĩa wahĩtĩirie rĩ ndakuohera. Tukĩohorana na andũ tukĩohorana, but it is a process of crushing. If only you can be able to go through a process of crushing, God will build you again into a beautiful thing that nobody can crush. Ni hati mũndũ ũngĩ ni crush because go haha hati kĩndũ gĩakwa. Ni ndĩ wa Ngai. No ngĩgeria gũthaka nani ni ndĩ mbeũ ũngĩthika. Ndiho cia Ngai ikangamĩra rĩngĩ. And I go confessing there's a God of second chance because that is what I serve. Thank you. Muthenya ũngĩ rĩ ũkĩũmĩrĩria. You're most welcome. Amen. Wow. Amen. What a inspiration. Thank you. Show. Thank you. Twakorwo nayo. Niĩ hau ndirongerera ũndũ ũngĩ. Koguo muthenya ũngĩ tuonane o gũkũ kwa Ũmĩrĩria show. We are out. God bless you.